Thutha wa gukorwo atekuonekana muingi-ini kwa ihinda, mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta umuthi ni anyitanire na etĩkia angĩ kanitha-ini wa Full Gospel Mwingi tauni-ini ya Mwingi kaunti-ini ya Kitui hĩndĩ igongona rĩa kuhothithia mbeca. Mama Zeki 50,000. Mimi sitaki niongee mengi ya maneno. Akiaria kanitha-ini ucio, Uhuru ni atĩtĩrithitie we no mũrũmĩrĩri wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance na ndeguthamaga atĩra. Mimi sifichi kusema ya kwamba pale ambapo mimi nasimamia, mimi naambianga watu mimi ni mwana Azimio. Mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku. Uhuru ni athiĩte na mbere na kũria atongoria ngwatanĩro ĩyo mathiĩ na mbere na gũikara marĩ kĩndũ kĩmwe na makorwo na mũrũgamo mũkindĩrĩku wa gĩũteti nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagacĩra. We are where we are to stay and we are proud of it and we are hopeful of a bright future for Ahandi. Agitetera thirikari yake kumana na njũkĩrĩro iria ikoretwo igĩtũngio nĩ atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza igĩkuruhanio na moritũ marĩa magũmĩire bũrũri ma kĩmbeca kwa ihinda rĩrĩ. Uhuru augĩte we ndaraguoyohio nĩ njũkĩrĩro icio. Tukatae kugawanywa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi sijui ya tajiri na maskini. Sisi tuwataka Wakenya wawe kitu kimoja na kila Mkenya ako na pahali yake. Ama ni namna gani? Okaida-inĩ ũka Uhuru nĩ orĩtie atongoria mekĩrĩre gũtungatĩra Kenya arĩa mahatĩrĩrĩkĩte kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre handũ ha gwĩkĩrĩra kwĩguna o kĩũmbe. Tunaona hali ilivyo pia. Handũ-inĩ hao atongoria arĩa mauma hamwe nake matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka nĩ mokĩrire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ ĩtiganĩirie a Kenya. We will not tire you. Tutaenda kila mahali kanisani tukaombe so that Kenyans can see vile Senator Maruma amezungumza, kumbe kuliko wengine, na sitaki kusema mtu yeyote ni mbwa mwitu, lakini tunapata mbwa mwitu. Sababu ya ushuru kupanda, mafuta kupanda ni wenzetu kupandisha ushuru. Walipotoa 8% pale Uhuru Kenyatta alituachia VAT, ndio mafuta ile double ikatoka 8% ikaenda 16%.